Ithenyine rĩa gũtigĩra thayũ nĩ wagacĩrithio hĩndĩ na thutha wa githurano, ngwataniro ya ahunjia kuuma mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang’a nimakumithitie miario ya Raila Odinga, ĩrĩa ĩrĩgĩte kwaria arĩ kaunti-ini ya Narok na Kajiado igũrũ rĩa kwĩgwatĩra migunda ya kinduriri. Makĩria na andĩki a mohoro thutha wa mahoya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Stephen Mwaura, nĩmatĩtĩrithĩtie bata wa thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ rĩrĩ twerekeire githurano kĩnene. Tingĩenda kuona kwĩna ũitĩkangu wa thakame, tũtikuona kuona kwĩna andũ mararuma arĩa angĩ, nĩ tondũ thutha wa githurano ciana ici nĩ citũ na tũkenda othe makorwo hamwe. Oho nĩ morĩtie ateti gũtabania kambi-ini ciao na njĩra ya thayũ na gũtigĩrĩra matinatuhũka mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ mbere, hĩndĩ na thutha wa githurano. Twina ndũrĩrĩ na twina njaruo nyingĩ mũno gũkũ, twina mbaruya nyingĩ mũno gũkũ, twina ikambari nyingĩ mũno gũkũ, na kũngĩtuĩka atĩ mũndũ arĩrutaga wĩra kũrĩa gwĩ kwao, Kenya ndĩngĩthiĩ na mbere. Kwa ũndũ ũcio mĩario nĩ tũramĩkemea na ti mĩega ta mũtongoria. Ahunjia no morĩtie a Kenya gũtigĩrĩra nĩ mathura atongoria arĩa mekũmarehere ũthii wa na mbere na ti atongoria kũgayũkania bũrũri. Ngĩte nderithĩria Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.